Raisho gonera magatigaje kamirongo 28 umuthi muthenya wa gatatu ni mweri 12 mweri-ini wa kanana tukirora maria me gatheti-ini rucini ruru gatheti igiri iraria maundu maria mothe maratemanitio muthenya wa ira ni uria wari deputy president Rigathi wa Gachagua ni araritie na akaruta ndumiriri ndikiru muno ndiraigwera ni ya page 39 hani haria arokite kuga maundu maria thirikari ya president William Ruto ihotete gukinyaniria kahede-ini ka miaka 4 riu president William Ruto wathani-ini kahede-ini ka miaka 4 na Gachagua ni kumulika aramulikaga uria maundu maikaire no aroigire gutiri undu no mwe wikikite mwega maundu ni guthuka mathukite ndeto ino ni ratamburukio ni gatheti ya The Standard gatheti ino rigo horo wa Gachagua bombshell ati Gachagua ni tabo mwaraikiti arataroragire thirikari na arataroranga wathani wa president William Ruto aroiga gutire kindu kimwe ya Kenya magirugamirio mero ati ni gikikite gikiega maundu ni guthuka mathukite na ni araririe horo wa maundu ma garama ya muturire ararie horo wa magoti ararie horo wa uhotomia wa ihoto cia mundu na maundu mangĩ maria ngũgũtarĩria gatheti ya The Nation nayo no gwĩroiga 4 wasted years ati gũtirĩ ũndũ wĩkuo wĩkĩkĩte Akenya mangĩonio mĩaka ĩyo na nĩ mĩaka yũrĩire thĩ oro ũguo wasted years mĩaka yũrĩire thĩ na ndeto ĩyo nĩ ĩratarĩrio o nayo nĩ gatheti ya The Nation gatheti ya People Daily ino noyo ina rogano tofauti Ruto's 2027 gamble na gatheti ino rega president ni takarata arathaka karata karegete gogage siasa tondu ni kwegeria arageria gutura ngwataniro njeru no maundu make no mwaka makorwo makigirana tondu maundu maya maga kwigirana ha ni haria wigagirira kandi metha-ini no kandi yo yaga kuria ugagicoka gutwika ni wa hario na wa hario kavuti kundu kumwe gwa bata kuria kwahete president William Ruto kura iria cia muikarire gite kia unene mwaka-ini wa 2022 kundu guku ni kuroneka ni kumurite ona kuma ni kuoneka kwina nditi gicigo kia Mount Kenya giki ni kironeka ni kimuhutateire maundu maiko ni marituhite tondu kura hakuhi nuthu ya iria cia muikarire gite kia unene ciumite gicigo-ini kia Mount Kenya ni terethire kirima ni kiambe kiremire kuhambika no riu ningi ona wathie ta kuria mwena wa Western ona gutiramenya wega uria guikaire ni undu wa maundu uria makoretwo magicenjia koguo gatheti ni ratariria uria president arageria gutura ngwataniro njeru eciritie kandi ciake nicio igukiria no ti maundu mahuthu macio nimo me gatheti-ini rucini ruru na ngwambiriria na kurikiria na ndeto ino ni taririo muno koguo no ngageria kumirikarikiria ino ya Gachagua na ngwambiriria na kumitariria torira taririo ni gatheti ya The Standard riu Rigathi wa Gachagua ni aritie na akaria na njira nene muno na Rigathi wa Gachagua aritie agiukirira president William Ruto na koigoria president William Ruto atwarithitie bururi na njira itegwete Gachagua ni aroigite uria Ruto atahingirie ciiraniro ciake iria heanite mbere ya githurano kia mwaka wa 2022 aroiga ungumania ni kuingiha wingihite no kaingiha na gikiro gitari kionekana na aroiga thirikari ni twike thirikari ya kunyitirira maundu ma unyamarania na maundu ma njuragano ni ikoretwo ikionekana bururi-ini na ikoneka igitwarithio ni honge cia githirikari Gachagua no rigite ati president William Ruto ni aharaganitie bururi o maundu ma economy ni kuharagana maharaganite uchumi ni muthukanu na aroiga president William Ruto ni atigire gutia watho na ati kanua gake atuirie maheni maciraniro atari ahingia na ciraniro atabangite gukorwo akihingia na aracoka aroiga ati president ni akoretwo akihagirira Akenya minyonyo nigetha Akenya mariganirwo ni maheni maria makoretwo makihenio kahinda-ini ka miaka 4 aroigire Akenya gutiri undu ungi makoretwo makirwo tiga ciraniro thutha wa kiraniro kiria kingi na ati Akenya makoretwo magitururio na njira teno nigetha matigakorwo makiuria ciuria ciegie maundu uria makoretwo magitwarithio na mbere kahinda kau ka miaka 4 tareke nguhe ndeto ino wega tondu no ni ndeto irataririo ni gatheti ino ya The Standard. Riu deputy president wa tene Rigathi wa Gachagua ni okirire president William Ruto na akamukirira na njira nene muno na koiga ciraniro ciothe iria ciatumite Akenya mokire rucini rwa tene magathure president William Ruto ati ici ni ciraniro president aroneka ni atiganire nacio na ni ciraniro ateharireirie gukorwo akihingia handu ha gwika uria wigite Gachagua roiga William Ruto ni gucenjirie na ageka maundu o marigite ndageka ati areka maundu mugaru na ati atongoretie maundu-ini ma uhotomia wa ihoto cia mundu akoiga maundu ma ungumania utari na gikiro maundu maya ni kuongerereka mongererekete na koiga Kenya no marathi na mbere na gucakaya ni undu wa cieko cia witangi wa mbeca cia muingi ni rathi na mbere na gwitangwo na njira nene muno na ati president William Ruto no acokire kuoya itacokia ria gutua honge cia githirikari tari matharaita make magi uteti Gachagua roiga ati ona maundu maria Ruto igite ati ni mwaroka kunina ni mwakoretwo agika na kameka na gikiro gitari kionekana ati ikiro ici cia maundu maria mareko ni president William Ruto ni ikiro cia kumakania Gachagua ni roiga ati
Mubango ũrĩa President William Ruto arehete wa bottom up nĩ wahagũkire no gĩcoka kuoneka nĩ wathira, na atĩ kuma hĩndĩ ĩyo President no mĩnyonyo akoretwo enayo ya kũrugũria mũbango thutha wa ũngĩ nĩgetha akorwo akĩhenia Kenya he ũndũ ũrathiĩ na mbere. Aroiga maũndũ marĩa mothe makoretwo magĩkwo nĩ mĩnyonyo, President akĩgeria kuonia Akenya maũndũ mategũthiĩ na mbere. Arenda kuonia Akenya atĩ harĩ o maũndũ marecirĩrio, harĩ o kĩũndũ kĩhagĩrĩtwo, harĩ o maũndũ maroka. Gachagua ona nĩ aragĩire kĩene mũbango wa kĩoneki kĩa President ũrĩa kana ũyũ nĩ mũbango of President abangĩte gũkorwo akĩrugũria mũthenya wa ũmũthĩ, na aroiga gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ gĩa kĩbunga macho, na aroiga gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ ota maũndũ marĩa President akoretwo agĩka kahinda-inĩ ka mĩaka ĩna, maũndũ matarĩ na mwerekera na maũndũ maroneka ona gũtirĩ na wendi wa kũmakinyanĩria. Aroiga mĩaka ĩyo na President akoretwo wabici-inĩ gũtirĩ ũndũ oro nomwe angĩrũgamia ere ya Kenya atĩ nĩ ahotete gwĩka na akawĩka na njĩra ĩgwete. Gachagua akoiga bottom up hĩndĩ yakinyire handũ ĩkĩragana, Akenya mokire makĩrwo rĩu ũhoro wa bottom up nĩ wathira, makĩrwo rĩu kĩũndũ kĩrĩa kĩarehwo nĩ kĩũndũ kĩa Nandiko. Nandiko aroiga nayo nĩ yatwarithirio ĩgĩtindĩkwo ĩkĩharagana, na yaharagana Akenya mokire makĩreherwo iheni rĩngĩ rĩerũ, makĩrwo rĩu bottom up ĩyo nĩ twatigana nayo, magĩcoka makĩrwo Nandiko rĩu nayo nĩ twatigana nao. Akenya makĩreherwo kĩũndũ kĩerũ, kĩũndũ gĩthaka, kĩũndũ mekuona kagĩkũhenia, na kĩũndũ gĩkĩ gĩgĩcoka gwĩtwo atĩ nĩ 10 point agenda. Mũnyonyo ũcio naguo akoiga atĩ nĩ wacokire gũtwarithio mbũrũgũto, no nĩ wagĩkinyire handũ ũgĩcoka naguo gũtuĩka nĩ wanyagana, na mũnyonyo ũcio ningĩ warĩ gũthaihiga. Tũgĩcoka tũkĩrwo aca tiganai na point icio 10. Rĩu magũrũ nĩ magũrũ tũkuoya tũthiĩ tũrorete nginya kũrĩa Singapore. Tũgĩcoka ningĩ kũinĩrwo Singapore gĩtuĩka ta rwĩmbo, no rĩu ningĩ tũkerwo aca tiganai na Singapore. Hena kĩroto kĩngĩ kĩerũ gĩthaka mũno ndotete. Gĩkĩ nĩ kĩroto kĩretwo vision njerũ ĩrĩa andũ maroiga nĩyo ĩretwo vision 2060, na gĩkĩ nĩkĩo kĩratuĩka kĩrarugũrio mũthenya wa ũmũthĩ. No Gachagua aroiga ĩno no mĩnyonyo mĩerũ, atĩ tondũ thirikari o ĩrĩa yagũithĩtie ũkinyanĩru wa kĩoneki kĩrĩa gĩtagwo gĩa vision 2030 rĩu nĩyo ĩroiga atĩ ĩna kĩroto kĩngĩ ĩrotete, na akoria mwandĩki na nowe mũroti wa iroto cia bottom up, agĩcoka agĩtwĩra nowe mũroti na nowe mwandĩki wa kĩũndũ gĩkĩ gĩtagwo kĩa Nandiko. Tũkĩreherwo kĩũndũ gĩkĩ gĩa 10 point agenda, aroiga owe mwenyewe nĩwe ũcokete akaharagania irotoro icio ciake, na agacoka akoria gĩkĩ kĩerũ kĩa mĩaka 40 kaĩ gĩgũgĩkinyanĩra atĩa. No Gachagua nĩ aroiga atĩ maya mothe nĩ maũndũ marabangwo nĩgetha Kenya macoke gũtuĩka nĩ matururio na nĩ mathongomanio meciria, na Kenya marendwo gũtwarithio na njĩra ya gĩthiũrũrĩ nĩgetha mariganĩrwo atĩ mĩaka ĩna nĩrĩkĩtie gũitĩka thĩ na gũtirĩ ũndũ oro nomwe wa bata na wĩkĩene wĩkĩkĩte bũrũri ũyũ. Gachagua aroiga atĩ hĩndĩ ciothe ya Kenya moria President William Ruto ũrĩa akĩte atĩ ambagĩrĩria ng'ano na akambĩrĩria kuorota maũndũ mangĩ mekũraya. Aroigire atĩ President orio ciũria atĩ points to new horizons, atĩ President hĩndĩ ĩrĩa wamoria ciũria ma maũndũ marĩa ekĩte ambagia kuoga ũhoro wa maũndũ marĩa ageka mĩaka ĩgoka, tondũ atĩ President William Ruto ndarĩ kĩndũ oro na kĩmwe ta kara ũguo kĩega angĩkorwo akĩrũgamia mbere ya maitho ma mũingĩ wa Kenya. Gachagua nĩ aroigĩte atĩ ndũngĩremwo nĩ wĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũcoke wambĩrĩrie kuuga atĩ mahinda meho marĩa magoka matoĩkaine magakinya rĩ atĩ nĩrĩo kahota wĩra, na akoiga Kenya matirenda ng'ano, Kenya matirenda ndaĩ na matikwenda marebeta magũtinda makĩinĩra ũhoro wa mwaka wa 2060 o rĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ Kenya nĩ gũcoerera macoerera, mũthenya wa ũmũthĩ Kenya nĩ gũkua marakua nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa mathire na mbere na kũritũha. Kenya mũrigo ũrĩa maigĩrĩirwo ciande-inĩ ciao ũrathiĩ na mbere na kũritũha, na akoiga Kenya matirĩ na bata wa kwĩrĩrwo maũndũ magoka mĩaka 100 angĩkorwo maũndũ marĩa mabata mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maroneka matirahinga. Ũhoro wĩgiĩ ũrũmĩrĩri wa watho, Gachagua nĩ aroigĩte atĩ President William Ruto nĩ mũhenania tondũ ũrĩa oigĩte tiguo areka. Nĩ oigĩte atĩ kana agacarĩria koiga atĩ President nĩ ahenetie Akenya ũhoro wa ũgitĩri wa democracy, na ũrĩa President oigĩte atĩ waganu wa mĩthemba ĩrĩa yakoragwo kuo bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩ oigĩte maũndũ macio matigoneka rĩngĩ, na koiga maũndũ macio nĩmo mathiĩte na mbere na kuoneka na njĩra nene. Aroiga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ nĩ gũthũka mathũkĩte, na koiga atĩ President ena wendi tutu wa gũthiĩ na mbere na gwĩcokereria hinya wothe wa gĩthirikari, atĩ President arenda gũcokanĩrĩria hinya wothe wa gĩthirikari, na wendi wa President William Ruto nĩ kũrehe kĩrĩa Gachagua aretĩte economic apartheid. Ona Gachagua nĩ aroigĩte atĩ rĩu Kenya kwĩna dictator ũtarĩ na tha cia mũingĩ, atĩ bũrũri wa Kenya nĩ gũthũka ũthũkĩte tondũ President arenda gũcokereria na kuoya hinya wothe acokererie moko-inĩ make. Gachagua nĩ aroigĩte mĩaka-inĩ ĩna ya wathani wa President William Ruto Kenya nĩ ĩkoretwo na kĩrĩa aretire total breakdown of law and order, atĩ Kenya ĩtigĩte biũ gũkorwo arĩ bũrũri wa watho, na mĩtaratara yothe ya watho nĩ ĩroneka nĩ kũharagana ĩharaganĩte. Gachagua nĩ aroiga atĩ ihinda rĩrĩ rĩa wathani wa William Ruto
Niguo tuona macangiri makirugama guku bururi-ini na makegangara tondu andu a Kenya ni makoretwo makitharikirwo ni njangiri iria cietagwo goons na koiga ati riu nginya wira wa borithi ni ta wigwatirwo ni njangiri na njakana iria ireka maundu citari na guoya ati ni igukorwo ikiurio. Ona ni aroigire minister wa interior arutaga wira haha kwa haha na macangiri maya aracoka arorota kiara gia kuorotithiriria inspector general wa borithi na aroiga no ukoretwo akirangira njangiri ici ati inspector general wa borithi no we ukoretwo ni murangiri wa ciiko cia njuragano iria ciothe ikoretwo igithie na mbere na maundu mangi me magigi maria makoretwo makioneka bururi-ini wa Kenya ta maundu megi unyitani wa migwate. Gachagua ni arahithuranitie akoiga ati President William Ruto ni athondekire gikundi kia oragani na ati oragani ya makoragwo mahetwo wira wa kuraga mundu wothe utaretikaniria kana hihi utaraina gitiro gia President William Ruto. Oregete gwe gikundi giathondekirwo gia kuraga andu na gikire gikundi kiria kiheagwo wira wa kuraga andu aria othe maroneka mategwitikaniria na kuina rwimbo rwa President William Ruto. Akoiga muhiano hindi ya maandamano ma Gen Z ati thirikari noyo yatwirite uria micinga yacoka yaiywo kuria borithi-ini ya Kikuyu no Gachagua arauga maya mothe mari maheni ati gutire micinga yitwo ati micinga ino yoirwo ikiheo njangiri na ati njangiri ici ni ikoretwo ikirwo ihuthere micinga ino hindi iria kwagia na wira important kana hindi iria kwagia na wira wa bata wa njuragano. Oiga njangiri ciaheirwo micinga na njangiri ici ni ikoragwo ikirwo ihuthere micinga teno hindi iria kwagia na wira wa bata wa gutharikira andu aria maroneka matari mwana wa githirikari. Gachagua no anathire na mbere na ni arataroragire mubango wa President William Ruto wa kwarahura bururi kiuchumi na aroiga ati President no igite aroka gwikira Kenya mbeca muhuko no muthenya wa umuthi a Kenya no guthina marathie na mbere na guthina. Aroiga handu ha Kenya gwikirwo mbeca muhuko ni guthinikana mathinikanite na ati a Kenya ni gukaya marakaya ni undu wa mathina maria mathiete na mbere na kuongerereka handu ha gwikirwo mbeca muhuko a Kenya mokire kurutwo nginya tubesa tunini turia twari modo. Ni aragwetete riboti irarekereirio ni kiama kiandikania mawira kiria gitagwo FKE eneno ni riboti irataririe ne koigoria makambuni makoretwo makihinga na makambuni mangi makora magathama bururi-ini wa Kenya. Maundu maya nimo makoretwo magithii na mbere na gucogeria wagi wa mawira na makambuni maingi makoretwo makiura bururi-ini wa Kenya makoretwo makiuga marorira magoti no ria riera ria uhuri wa biashara bururi-ini wa Kenya rithiete na mbere na kuhotoma. Gachagua ni aroigire a Kenya no kuhinyama na hinyara ni undu wa magoti na aroiga micii mingi ona irio cia kuria thiku ici no thina na ningi aroiga kiria githiete na mbere na kuhirira ni ati gutire mawira o riria ngarama ya muturire nayo no kwambatera bata kwoguo a Kenya magathii na mbere na guthinikana tondu maundu mothe ni goro maragia no handu ha gwikorwo we ni urona mbeca mionere ya mbeca irathie na mbere na gukundera. Ni aroigite muno kiria kininite a Kenya ni thogora munene wa maguta na aroiga ati thogora wa maguta Kenya ukoretwo gitwarithio iguru ni undu wa magoti maria mathiete na mbere na kugathikwo. Maguta kugia goro ni kindu kimwe gitumite indo ciothe igie goro na nginya irio na thogora wao kuinagwo kambata na ati no kio micii mingi wathikiriria nobu na maithori ni undu wa mathina na agacoka koiga thina ni ati maundu maya mothe mokite makuanite tondu wa Kenya magikaya ni undu wa ngarama ya muturire ona maundu ta megi ugima wa mwiri ti ati ni mega kwoguo mucii ungikorwo wina mathina maya ucoke uhinyiririo ni ndwari micii no yothe igacoka gutuika ni yaharagana. Gachagua ni aroigite uria President ahenirie a Kenya ati aroka kunyihanyihia magoti no aigira handu ha kunyihia magoti okiria kimongerera na kimongerera njira nene muno. A Kenya tha icio makuite magoti maigirirwo migongo-ini na ciande-ini ciao tari murigo wangu tha icio guo nginya andu aria mandikitwo mawira gutire kindu marainukia tondu ni ta mbeca ciothe irarengwo igathie magoti-ini na nikio kwina thina tondu nginya mundu uyu mwandike uyu no mundu nake urakaya. Gachagua na nera kinyira handu aracakaya muno aroiga a Kenya magithie na mbere na kugorwo makiguthwo magoti mwena umwe mwena uyu ungi no gukoretwo na maundu ma ngombo ni gukoretwo gwikombo mabeca maingi muno na koiga gutire thirikari yanakomba mbeca na gikiro ta kiria kirakombo ni thirikari ya President William Ruto. Ni araheanite muhiano akoiga thirikari ya Moi wa Kibaki yakombaga ciringi ta bilioni 200 oro mwaka thirikari ya Uhuru Kenyatta nayo yakombaga ciringi ta bilioni 700 oro mwaka no aracoka aroiga ati thirikari ya President William Ruto irakomba ciringi trilioni 1.4 oro mwaka gutari kindu ora na kimwe ungicoka gutuika ati no worote uge ni kindu githondeketwo na mbeca ici cia ngombo. Koguo na njira nguhi aroigaga thirikari iratwarithia na mbere maundu ma ngombo no warora gutiri kindu ora na kimwe kingirugamio kirwo ati kindu giki ni kiria gikitwo na mbeca ici cia ngombo ni ta mbeca ici
irakombo igacoka ikariga kuria iratwarwo. Gachagua koiga ati omothe nokio mwana agiciarwo araciarwo ari na thire wa ciringi 221 na ciringi 900 no na muno. Gachagua roiga mbeca cia gukombo na magoti ona magithia na mbere me maigi mbeca no irakombo na magoti ni maigi ati mbeca ici iroka ciyitwo ciothe na akahiana muhiano ta budget ya thingira wa iregi iria yongereirwo kuma ciringi bilioni 8 nginyagia ciringi bilioni 18 na koiga ati ici nicio mbeca iria ikoretwo ikihuthika na maundu ma mahaki maria makoretwo makiheanwo mbeca iria ikoretwo ikiheo makiri ma andu aria makoretwo matekuhwa kuria thingira-ini wa iregi. Aroiga maya ni maundu ma mbeca uria ikoretwo ikihithwo nigetha mbeca ici icoke gutuika ni ikuhuthirwo ta maki. No aroigite ati nginya mutambo-ini wa orogoti wa mbeca uria witagwo wa eCitizen aroiga makiria ma ciringi bilioni 11 ni ihunduritwo na ici ni mbeca iroretio account ingi ici ni account itoikaine. Gachagua ni arathire na mbere na arokerera President William Ruto muno na aroiga uria President oete honge cia bata cia githirikari agacinengera andu kiumbe gwacoka gwatuika ati kana maundu maya makahithanio makerwo ati ni wendia wa honge cia githirikari na koiga uria honge ingi ona ineanitwo kuri mabururi njirani. Muhiano ni kambuni ya Kenya Pipeline Company ino ni kambuni ya cokire kwenderio bururi wa Uganda na koria kambuni teno yendagio niki na roiga ino ni iretagwo strategic asset kana giki ni kihonge gia bata muno kuri maundu ma ukindireku wa gibururi na koria gitumi kia maundu ta maya guoyo na magacoka gutwarithio na njira teno. Ona ni aroria Hassan noyo wegwateire kambuni ya Kenya Pipeline na koiga no wari wendia-ini uyu na ningi mundu uyu watongoretie wendia uyu wa kambuni ino egwateire passport ya bururi wa Kenya na njira ihana atia. Koguo na njira nguya roiga maundu maya mothe ma wendia wa kambuni ino ya Kenya Pipeline maya ni maundu matongoretio ni mundu utari mu Kenya no mundu uyu ni ahithitio passport na njira ekiriga. Oho ni aroiga uria Kenya makoretwo magikwo kifunga macho maundu-ini megie wendia wa kambuni ya Safaricom akoiga ati share ya kambuni ya Safaricom yokire ikigwithio bei na njira nene muno nigetha andu meho megwatire kambuni ino ya Safaricom. Gachagua roiga ati ona aria megwatire honge ici imwe cia githirikari matitigeire haha ni andu marathie na mbere na kwivanga ati na kwina mibango wa maundu ta maya gukorwo makioneka thiini wa wendia wa kambuni ya New KCC Kenya Ports Authority. Aroiga onayo ni irorete kwendio na akoiga nginya kambuni ta Kenya Airways kule andu marathie na mbere na kwiyarira no kama kawaida. Gachagua akirikia miario yake uguo niguo mbuto yothe ya githirikari irahingagwo ikihanyuka kumucokeria miario nima. Gachagua na kiaria no muthenya wa ira ona ti kwaria araririe ni gutaruranga aratarurangire President William Ruto na koiga miaka-ini yake na ya wathani gutiri undu no mwe wikie na gutiri undu mwega ungirugamio maundu mothe ni guthuka mathukite maundu toguo ndatariria. Kenya ni takuroneka mwena wa githirikari mwena wa Kenya Kwanza ni kuigwa maraiguire mwaki nginya kurakinya handu MPs ta 50 ni maroimire mucemanio makoretwo naguo na maroimire ihenya gwicokaniriria guthie gwetha ciugo cia gucokeria Gachagua. MPs aya ndagweta hamwe na senators ta 50 na andu angi anene thirikari-ini ona makeria ni maronekaga aya ni andu maragagitio ni miario ya Gachagua. Aya ni andu mararagia ta andu meguteveva. Koguo gaka ni kandu karonania ni maraguthitwo haria haturagwo marahanyukite na ihenya kugeria gucokeria Gachagua. No na mathi gucokeria Gachagua matinahota gucokia vio maundu maria Gachagua araragia tondu handu ha gucokia maundu maria Gachagua araritie matarathie wega bururi-ini marokire gutwara ndeto yao maundu-ini megie thariko. Kimani wa Icũng'wa mena Junet Mohamed marokire kuga ati Gachagua ni ngumo na igweta aretha agithie na mbere na gucambia President. Maroiga ati Gachagua ni guthirĩrwo ni tricks iria akoragwo akihũthĩra na riu ni ambĩrĩirie kwaria mĩario ya mũhuhu na mĩario iria maroigire ni mĩario reckless na ati Gachagua ni agite kiharĩro ni gũgĩkorwo agithie na mbere nginya gũkĩrĩra kana kuorota honge cia ũgitĩri. John Mbadi nake ni aracokerete karaini keho gakoretwo gakihuthirwo ica ikuhi hindi ciothe ciuria cia bata ciorio ni karaini gakoretwo gakihuthirwo. John Mbadi aroka kuga ati Gachagua arageria gukirira President ni undu wa itumi cia gikabira ni ukuririka tukirwo ati andu makoragwo makiuga maundu matirathie wega ati tondu President oimite kabira yao gaka niko karaini karia John Mbadi arageragia kugera. Gachagua no aroigite maundu maingi maritu megie Raila Odinga na uhoro wa gikuo giake na gaka ni kaundu kararakite Junet Mohamed na aroiga Gachagua arageria kwiyaka na siasa cia gikuo kia Raila Odinga. Icũng'wa nake neroigite ati Gachagua ni empty headed uguo ni kugeragia arageragia kuga ati Gachagua ndari na meciria kaundu karia tuga mundu ndari hakiri koguo arageragia kuga Gachagua ni empty headed na aracoka aroiga ati Gachagua ni mukabira na ati Akenya matingitikira kuhenio ni mundu uroneka ni athirirwo ni meciria. Gutiri nganja cieho mwena wa githirikari ni uronekire ndurari na anja oro nemwe ya gucokeria Gachagua. Gachagua ni kumatheca aramathecete haria haturaga na ngutithia oro hanini gicoka tuthi na mbere na kumurika maria me ngathĩti-ini. Ni gicoka ngathĩti-ini tugitigana na maundu macio mothe megie Gachagua muthenya wa ira
kore mwena wa Naivasha ni kuo thirikari yothe iri na thirikari igukonya Naivasha ni undu wa kigomano gia gwicokaniriria no handu ha maundu kwagira ngatheti ino noiga maundu ti kuhutha mahuthite Naivasha kuratuika racokire gutuika tari bara Naivasha ni hanite tari ngucanio kurakinyite handu nginya MPs kuma gicioni kia Mount Kenya makoimororokaja ni undu wa kungurika ni uria maundu mathiite nambe na kurituha kore mwena wa Naivasha kiama kia ODM kirathite mucemanio uyu gukorwo magitia na gwatira ite thirikari na muno kiria kiratumite maundu marituhe ni ate kiama kia ODM ni kirarugamite na koiga gutiri undu ungi marenda gukorwo magithukirwo gite kia deputy president aria mari mucemanio ni maroiga ati Simba Arati ni ararugamite na araria miario miroro ya kuga gutiri kindu kingi mangitikira otiga gitetu kiria giikarirwo ni deputy president Kithure Kindiki maroigite gutiri kindu kingi mekwenda makoma kinengerwo gite kia deputy president na giki nikio kiundu kiria kinacokire gukinya handu kurituhia maundu mothe uyu niguo ndu urarangurikitie MPs kuma gicigo kia Mount Kenya na maroiga ati kana magatariria makoiga kiundu-ini giki giothe deputy president Kithure Kindiki ati ni areketwo thoni itahana thoni MP wa Gatundu South etagwo Gabriel Kang'ombe ni aroigite ati maiguire miario ya Arati tari ya kinyararano kuri Kindiki na kuri MPs a gicigo kia Mount Kenya ati Arati aritie mbere ya president na aritie Kindiki aikarite oro hau Kindiki amwiroreire ta mundu utari na wiki uririkane wikarite hau na ni gite giaku kiretio kogo Kindiki aikarite oro hau enyitite ruthia Kang'ombe aroiga ati Arati ni akite Kindiki matharao matarahithika na koiga ati Arati ni erete Kindiki wega president ye hau ati akira Kindiki ihinda riake ria gukorwo agitungata thirikari-ini ihinda riu ni rithirite kaka ni kaundu karia kamang'urikiria ati Arati erire Kindiki we ihinda riaku ni rithirite gite kiu wikarire nikio turenda riu Kang'ombe aroiga ati no nginya MPs kuma gicigo kia Mount Kenya magaikorwo metha-ini ya miario na koiga ni gukinyite handu marona ona no maremwo ni gukorwo magithi na mbere na guikara kiama-ini kia UDA Ndeto Kienya ni iroiga ati kiama kia ODM ni kirathikagiriria ciama iria ingi ciothe na giacieka thoni ciama cia muungano wa Kenya Kwanza ati na ODM irathite kwaria na mweteo na mweta kunya makiugaga nio mena uingi wa kura MP utarenda kugwetwo no ni MP wa thirikari ni aroiga ati kiama kia ODM ni kironia ciama ciothe thiini wa muungano wa Kenya Kwanza otiga hii kiama kia UDA ati ni maroni amwe thiini wa kiama kia UDA ati ni maroni matharau na MP aroiga ati ni maraigwa ni kwagwo magitwo na maundu mao ni mathiete nambe na kurituha no muno MP uyu ni aroiga ati matharau manene monetio MPs gicigo-ini kia Mount Kenya ati ODM hindi ciothe ni irakigeragia gukiria MPs gicigo-ini kia Mount Kenya matua kwaria ni mareragwo kirai inyui tondu na mutire na kura munarehera president William Ruto ona Ruto aturehire thirikari-ini nigetha tuoe ithenya rianyu tondu ni mwagite kumucokaniriria andu ODM irenda nuthu ya thirikari marenda nuthu ya ite cia cabinet na no igo marenda nginya gite kia deputy president ni marenda nuthu ya mawira ma prostato marenda thirikari ikagayanio na nuthu na makoiga gutiri undu ungi marenda agiko thirikari ndikaguthanwo ndari nuthu kwa nuthu maundu mothe ni makarituha no kio nginya andu amwe ake makia UDA kuratuika mambiriirie kugia na wasiwasi ODM ni renda ati ningi icigo ciao UDA ndikanae kumaingirira maroiga kuria manyitagwo baru UDA gaikara kuraya icigo icio matigirwo na kuratuika maroiga maundu maya ni maria metagwo reducible minimum maundu maya ni maria maroiga no nginya mahingio maga kuhingio gutire deal megwikorwo menayo metha-ini amwe aria kuratuika ona mena kimako muno ni gukira makirite ni undu wa kiama giki kia ODM kwihura githuri amwe kuratuika mena kimako wega gia kuinaina na gitebebo kia maida ni hamwe na Musalia Mudavadi na Moses Wetangula ni marona maundu maya mothe ma kiama kia ODM magikinyanira ona o mawira mao megwikorwo ni manyua mai maundu macio mothe ni maundu marataririo ni ngatheti ya The Standard ngatheti ya The Nation ugano ruru rigathi wa Gachagua riu ni arutite ndumiriri iria ngatheti ino ireta most comprehensive attack ati ni thariko kihinyio kuri utongoria wa president William Ruto na rigathi wa Gachagua akoiga miaka ena ya wathani wa president William Ruto ati ni miaka yurire thi oroguo na gutiri undu mwega oro no mwe Ruto agirugamia mbere ya muingi tondu maundu mothe ni guthukana mathukanite Gachagua araragia imwe kwa imwe TV nene ni aracukire gutemania ndumiriri ya page 39 arakinya handu gutarura thirikari ni undu wa thirikari gukorwo ni iremetwo ni kurumbuia maundu megi president oigete ati maundu ma magoti ni magacoka gutuika tari murigo wa nyihanyihio no murigo ni kuritoha arituhire arokerera thirikari ni undu wa garama ya muturire iri thiete na mbere gukaya Kenya aroiga maundu ma githomo ni mathogomanite aroiga nginya Girigasha iria president oigete ni roka gukorwo ikirwo boyo maundu macio ni maremire na aracoka aratariria aroiga maundu ma ugitiri ni guthuka mathukite tondu guku ni gwatuikite mwegangaro wa macangiri arakinya handu nginya araria maundu ma thire wa kibururi uria thire thiete na mbere na kuneneha na maundu mangi maingi maria marataririo ni
ngathĩti ĩno. Gachagua nĩ aratarĩirie ũrĩa Kenya no mũcayo menaguo nĩ ũndũ wa mathogora ma indo kũgĩa goro, na aracoka aroiga maya nĩ maũndũ maritũhĩtio tondũ ona Kenya matirona mbeca nĩ ikoretwo igĩthiĩ na mbere na gũcurumwo nĩ magoti, na aroiga atĩ thogora wa maguta Uhuru Kenyatta akiuma warĩ ciringi 159 lita, no mũthenya wa ũmũthĩ lita ya betũrũ ĩrĩ ciringi 214, nayo ndithero yongereirwo kuma Uhuru Kenyatta akiuma ciringi 140 nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ lita ĩrĩ ciringi 222. Thirĩ wa bũrũri Gachagua naguo nĩ aragwetete akoiga thirĩ ũyũ nĩ kuongerereka wongererekete kuma harĩa Uhuru Kenyatta ũtigĩte. Uhuru Kenyatta akiuma thirĩ wa kĩbũrũri warĩ ciringi tiririoni 8.6, no thaa ici ũguo thirĩ nĩ ũkinyĩte ciringi tiririoni 13, actually nĩ makĩria ma ciringi tiririoni 13, na nĩ kuga atĩ kahinda-inĩ ka mĩaka na President William Ruto akoretwo agĩkomba ciringi ta tiririoni 1 oro mwaka. Gachagua no arorĩtie gĩtũmi kĩa mũbango ta wa Linda Mwananchi na Endio Afya, aroragia mĩbango ĩno yaninĩirwo kĩ, na Gachagua nĩ aroigĩte atĩ Endio Afya yarũgamĩrĩire arutwo a secondary milioni 3.4, na kuma hĩndĩ ĩrĩa yathirire arutwo milioni 4.1 matigĩtwo oro ũguo matarĩ na kava ya ũrigiti, koguo acio nĩ andũ maikarĩte ta menjaga. Gachagua nĩ ararĩtie ũhoro wa gĩthomo na aroiga President William Ruto nĩ gũthũkia thũkirie gĩthomo tondũ akiuma tondũ mwaka ta wa 2017 gĩthomo nĩ kĩheagwo mbeca, no mũthenya wa ũmũthĩ gĩthomo nĩ kũnyihĩrio kĩnyihĩirio mbeca na maũndũ mothe na mũrigo wothe ũgacokerio aciari. Rĩrĩa araheanĩte mũhiano atĩ capitation ta mwaka ũcio ndagweta kuma mwaka wa 2017 nginyagia mwaka wa 2022 capitation ya arĩa me thukuru cia secondary yarĩ ciringi 22,000, no aroiga mũthenya wa ũmũthĩ mũrutwo na ndarakinyĩrwo nĩ ciringi 9,000. Ũhoro wa ũgitĩri nĩ aroigire nĩ gũthũkĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kũhanĩte tarĩ kĩharo na gĩtumĩro kĩa njangiri iria ciĩtagwo goons iria ironeka ciumagarĩtio nĩ borithi. Na njĩra nguhĩ Gachagua aroiga mĩaka ĩna gũtirĩ ũndũ wĩho, mĩaka ĩna nĩ maũndũ mothe mathũkĩte, mĩaka ĩna nĩ mĩaka yũrĩire thĩ. Tũgĩtigana na macio ngĩrĩkia na marĩa mengathĩti rũcinĩ rũrũ. Rĩu gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩ oigĩte ndagetha gĩtĩ gĩake kĩa ũgavana kũrĩa Kiambu mwaka wa 2027 na kĩama kĩa UDA, na koiga atĩ nĩ kũnyamario nyamarĩtio na agacoka gũkorwo nĩ ekĩtwo maũndũ mangĩrwo nĩ thirikari o kuma hĩndĩ ĩrĩa atuĩkire gavana mwaka wa 2022. Aroiga ndangĩcokia kara harĩa arũmĩirwo tondũ nĩ akoretwo onetio maũndũ maruo nĩ thirikari, koguo aroiga ndagacoka na kĩama kĩa UDA. Gavana aroiga kuma December nĩguo akagweta kĩama kĩrĩa karũgama nakĩo, na atĩ kwa ihinda rĩrĩ we arenda kwamba kũrĩkia mawĩra maingĩ akoretwo akĩrutĩra mũingĩ wa Kiambu. Wamatangi gũkoneka nĩ tawe gũgĩkorwo arĩ gavana wa gatatũ gũkorwo nĩ anĩrĩra kana nĩwe gavana wa gatatũ kwanĩrĩra kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya atĩ nĩ ahutatĩire kĩama kĩa UDA nĩ thutha wa Irũngũ wa Kang'ata kuma kũrĩa mwena wa Mũrang'a na Kĩaria Badilisha. Acio othe nĩ marĩkĩtie kuga matikarũgama na kĩama kĩa UDA. Wamatangi nĩ aratarĩirie maũndũ marĩa ahotete gwĩka, nĩ akĩte ECD natharĩ 512, nĩ akĩte thibitarĩ 32 na agacoka agekĩra matawa ma barabara ma kũhũthĩra sora matawa matanyihire 12,000. Na macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ.